muthuri utuga andu mangeithi ciaku ne diganagiro umuthenya na ndirikane kinyanya ndikire SMS etago munene Mungai na mutumia yake etago Jane Munene kana wa Mungai me Juja Farm ne ari akuria Master Star Traders Master acio medagia mirango na roko na andu atuga amwendete muno na turaga njuragie njagire kumugeithia niki gugwiciria no igua ne ndakinyia thegio ngeithi ne nginyu Mr and Mrs Mungai na mukirime gukumia ku Master andu moke guka Pastor Julius kwero ati yes sir ndakauru ndakena gukuona muthure Paulo ndakena gukuona na ngona Ngai ni akurorete wega piyo mundu roretwo ne Ngai kumurora uguo ni amenyekaga mundu ina thayo wa Jehova yes twacokera ngatho ni ndo thayo na twaikira ni gukorwo kameme tugiaka micii na ngeithi nyingi muno kuma kuria Gakui athuri na tumia Gakui ne mwane na mathiko na tugicoka wega na ngitumwo ngeithi nyingi tugaciamukira na andu acio tugathi na bena kumahe pole Ngai aromaririkana na ona inyue karibuni sana na tukamucokeria ngatho ni wirutiri wanyu asante otogo doiga mundu na thayo ni amenyekaga ri thayo na gikeno ni contagious ugenda guikara wega ikarania na mundu mukeni true mundu ukona thayo no gikania na mundu wa mathogota no gukugwatia kiundu kaigwa we murakanu niguo very true sure okay to bien na SMS iria ciroiga geithĩria pastors ta wa Monica wa Kariobangi ucio roiga geithia pastors gatonya na Kiengei geithikai athuri niko Tiundin Ken Martin Center Kiambu roiga gukono kameme asante sana hena mundu retwo Waithira na kego Nairobi haria Ruthuri Avenue aroiga geithia pastors acio ne ageithi na makoiga tumwire karibu no riu tuthie ciuria ini tondu ciuria riu ni horo okiri pastors muthuri wako ni ari na mutumia tene magitigana no ni mari na kairetu magucania mutumia ne kugiria agiririe mwana na acokire na kura na mwana agithie nake mwana wa Naikuru miaka tena matire matiraranageria no ri wagane makiaritie ndioi tondu muthuri ni aranjirire ati ni maretekanirie enda kuona mwana agathie Naikuru akoya mwana magatinda nake nie ndire comfortable na undu toyo atiri waya eri mena Ikuru na hihi ni kundu eguthie nare mwo gucoka ni kundu angikirana inyue murona ati ande tweno direnda kuga he undu agithie na mbere no ni ndire comfortable ati riu ni oimire ndio mukore makire no arona na Ikuru ni kuraya ati riu ni oimire guku athie na Ikuru aroiga arona da no kona Ikuru egota gucoka no nake mutumia aroiga wenda mwana okana Ikuru yes by the way how ne handu ha tricky tondu no ru mwana ndangethi kwa kuringana hino ria makiguithaniirie ni nde mutumia ingihuthia maundu okumahuthia tu ndimwe actually ri tuvange mithenya ri urithiaga ni na tugathie outing na Ikuru exactly no kwe maundu bwana gatonye we haku wagirwo ni kwihuthia ngoro tondu ni gugituikire uguo neno ni thakame yake ri na ne gake miss kuona thakame yake ri no kumuga urithia maita matatu for example ni tuge gitare mutheini thutha wa mieri iri for example okora gitare muthutha wa mieri iri no na ni ndigethuraga trip ga guthi na Ikuru tugathio koya mwana gatinda nake tugacoka tugagiikara kuu tugoka the following day yes na mutumia okeva goguo angirega ri no kumenya hena kaundu na mungithi muri inyuere angiko mutumia uria ari no nduri ona mwathi muri inyuere muthenya wa mbere na hinde ya keriri no kuigua cenjia mivango no mungithi muri inyuere ona ndare na thina ucio ri ruo no huthie ngoro menye atiriri no mwana athi akuona agreed teke tuke hau ni kuri andu amwe wigua makiuga atiriri riu we kuria wahikanirie tiga kuonia mutumia ucio wahikirie mwana oya tu mwana we ni weithe ucio ngi ni stranger kuri andu mogaga uguo situation te bona gatonye ndungihota gutua cira tocio tondu mwana ukwi handu akagimara na ni njiraga andu atiriri angiko mutumio ena vatana kumenya family no ni wega tondu uhoro cio ni ukuthira muthuri uyu mwana ucio aya gukana kahine tuge university kana ndu tocio hakuhi na gwa ithe na ne ko vataka guthi gwa ithe ko gukona relationship
na family no nĩ gũkorwo gũgĩteithia muno muno nĩ ũndũ wa mũthuri ko kugo ũyũ ũngĩ nĩ stranger ti stranger mũtũrĩinĩ waku pio to nĩ kĩndũ kĩmwe na ithe so somehow no magatukana nĩguo ndũgũ kwage thakame njũru gatagatĩ kao rĩ ingĩ advice atĩrĩrĩ ko mũtumia we nĩ ũraigua ndĩ ũngĩenda gũthiĩ nayo gũkorwo ĩ part ya mwana ũcio rĩ hatirĩ mahĩtia okay ũndũ ũrĩa ũngĩndĩreciria nĩ ũritũ ũrĩkũ mũtumia ũyũ gwĩciria mũthuri ũyũ ndarĩ na nia ĩngĩ no mwana wake arenda kuona tondũ no mwaka mũthuri hihi agĩũke na story ĩyo yothe ndathi kuona mwana ena nia gwĩciria ana hihi ndarĩ na nia nguoya mũtumia ũyũ ti mũthuri wake nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ nguoya mũtumia ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ okay tuthi na mbere na ciũria citũ niĩ pastors gũkũ nĩ ndamboekire tondũ wa rĩrĩ mũtumia ũyũ ndakinyaga magego mwĩrĩ gwĩthamba nĩ merĩ mweri na akomaga na nguo iria atinda nacio mũgũnda nginya na mĩcege ũkĩrage ũtukũ kinya na mĩcege megwĩtheca thecwo ũkĩrage ũtukũ ũkaigua mũndũ anungĩte mĩkengeria ke pastor Jane acokerio icio tondũ no akoiga ndikũmũte no rĩu nĩ aya nginyĩte ti kwega rĩu akokomete mũgũnda ona gatonye na mũgũnda rĩmwe nĩ ũkĩnuka ona mũgũnda nĩ mwega nĩ fresh no ongerwo thigino na gĩko kĩa mwĩrĩ ingiuga atĩrĩrĩ maũndũ nĩ merĩ ako mũtumia ũcio ndahanaga ũguo tene nĩ hĩndĩ arahanire ũguo rĩ nĩ kwenda ceko for kĩndũ gĩtagwo depression okay eko tiguo hanaga eko kimuhikia rĩo mũndũ wa kawaida rĩ nĩ akinyĩte level ĩyo rĩ nĩ kwenda ceko kĩndũ gĩgwĩtwo depression tondũ sasa ni ĩmwe ya depression nĩ gĩko kwĩmena na kwaga gwĩthemba actually ona mũthikĩrĩria igue mũndũ ũrĩa rekereirie tigwĩrekagĩrĩria tene rĩ nĩ amenyo ena kamũrimũ na mũrimũ wa mental health andũ matiũkua serious mona atarĩ gũtũrĩka koguo ngĩko tiguo hanaga no angĩko nĩguo hanaga rĩ hau ona gwĩciria culture itũ ya ũgĩkũyũ rĩ andũ macokagĩrio kũrĩ tata wao akego tata ũthiĩ gwĩkwo anyu tata onyo kwĩruta akũruta gũthera okay either mamu anyu kana tata wanyu mũno nĩ mamu tata wao ũkamũrang'ania kĩmũrĩa gĩthamba etc akĩonio gũgĩthamba no ndigwĩciria mbona gatonye nĩguo hanaga toko nĩguo hanaga ndangĩamũhikirie nĩ kũrĩ andũ meigaga wega marĩ airĩtu na anake hihi akĩone mũndũ ndiũĩ acoka akĩona agasetũ akaiganĩra agacoka ũrĩa rĩ agagĩikara wega amuonaga mũthenya amuonaga agĩthiĩ amwĩra nĩ ndĩroka mũndũ agagĩkonyora by the hau rĩ mbona gatonye nĩ ngũsupport njuge atĩrĩrĩ atumia aingĩ mahika rĩ na mathikĩrĩrie rĩ he ũndũ mathia makarekia kaũndũ kau gĩthũngũ gĩgũkũrekia guards kwĩrekereria kiasi anina tiothe nĩ kũrĩa meiga marĩ o wega na magathi na mbere nĩ mekwenda mamenye mũthuri akwendeire gũthera kũu na continually gũkwenda nĩ gũthera kũu no niĩ mbona gatonye mũndũ ũgũthiĩ mũgũnda agatinda ũguo rĩ either hena message agatũma na kuri we onu mũndũ wĩmenete onu mũndũ wĩagĩire kĩene onu mũndũ kinyĩte handũ ha mũico wake na reke ngũre mbona gatonye andũ magagerera depression either hihi aheo mwana akagĩa na postnatal depression kana hihi agakoragwo mũndũ he maũndũ agereire makamũhinyĩrĩria hakiri kana akorwo nĩ kaũndũ ge thakame-inĩ ka mental illness ĩkamũtwarĩra haha ningiuga ndĩkarekio ũguo actually no kaga kũgweta tondũ mathĩna maya ma mental maita maingĩ tũtima understandagi ona kĩo igua mũndũ arwarĩte malaria nĩ eragwo pole no mũndũ mũrwaru mũtwe igua actually no akanyuge kana amwe moigaga shoti atĩ ũcio nĩ shoti ndanyitanagia ĩyo maũndũ maya makahũthio na nĩ maũndũ nĩguo manene okay tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria iria twĩ nacio no nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa kambuni ĩtagwo Betika ĩno nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ na kambuni ĩno ĩna muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ timu cia kũrĩa macinani itinahuka na timu cirĩ cianyitĩrĩrwo na mũtaratara ũyũ nĩguo metaga BNC rĩu timu ici cia macinani itirenda maũndũ maingĩ no nĩ maũndũ ma bata amwe marenda mĩbira angĩ marenda nguo cia mathako
angĩ marenda tũbeca tũnini twa hapa na pale. Koguo haya nĩ magĩkoretwo me mũtaratara-inĩ ũyũ na nĩ maheanĩte makĩria ma ciringi milioni 500 kũnyitĩrĩra timu ici cia kũrĩa macinani. Ngĩũka ũrĩa ngwĩka ngũkũnengereria namba ya thimũ nĩgetha either we no ũkorwo wĩ timu-inĩ ta ĩno ya kũrĩa macinani kana hihi kwanyu gĩcagi-inĩ kũrĩ na timu na nĩ wonaga magĩstruggle no wende manyitĩrĩrwo. Namba ĩyo ya thimũ nĩ ngũmĩneana nĩgetha timu ĩno ĩkorwo ĩkĩnyitĩrwo nĩ kambuni ĩno ya Betika. Koguo tũcokererie ciũria-inĩ iria twĩ nacio. Ũyũ aroiga mũthuri wakwa nĩ andũ arĩa matarĩ ambition kũiganĩra tu o harĩa arĩ. Ta rĩu nyũmba itũ nĩ ya mabati thĩ na igũrũ, kanyũmba kega kau, no nĩ ya tene. No wĩiguaga hihi rĩmwe akĩaria akoiga atĩrĩ atĩ nyũmba ĩno ĩmakagia andũ rĩngĩ ĩno nyũmba nĩ ndakĩte na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ 2 bedroom ya mabati maraguma. Ndamwĩra twĩke kaũndũ kangĩ kangĩrehe mbeca akoiga tũkĩrĩ sawa, kũiganĩra mũno na nĩ njũĩ no twĩke maũndũ manene. Andĩkĩtwo thibitarĩ gũtheria na nĩ wĩra mwega, no arĩa marĩ nao wa marora nĩ mekangĩte tũũndũ. Rĩu nĩ atuirwo mũhati senior no ahataga akĩroraga andũ arĩa angĩ. We gũkũ gũtikarĩkaga, wĩiguaga akiuga mũtongoria ta nĩ ũratongoria andũ rĩ. Akarĩkia koiga kũiganĩra nĩ kwega pastors, no rĩrĩ kũiganĩra kũmwanga ti kwa Ngai. Pastor Julius gĩtugi atĩrĩrĩ, no menya mũndũ akinyaga harĩa maitho make marona, na nĩ maitho ti ma natural, nĩ marĩa metagwo the spiritual eye. Yes. Na nĩkĩo wonaga Abraham airwo kũrĩa guothe ũkuona na maitho maku nĩ gũkũhe. Mũndũ ũyũ rĩ kĩrĩa ũngĩka rĩ, he ũndũ wĩragwo number 1 wanjĩre ũmũ appreciate. Tondũ ũngĩhota kũmũ appreciate nĩ ũkũhota kũmwarĩria. Tondũ mũndũ ũra criticize from the beginning rĩ, no ũremwo nĩ kũmwarĩria. Kĩndũ kĩa mbere ũmwĩre we nĩ ma ithe wa ng'ania nĩ wageretie na nĩ wakĩte nyũmba yarĩ ya goro mũno matukũ-inĩ macio, na ona promotion nĩ ũrahetwo na kweri wĩ mũtongoria. No na rĩu mũtongoria tawe rĩ, nĩ endaga gũikara kanyũmba kangĩ level ĩngĩ, no menya no ũrakĩhaicĩra, no kamũhe example kamwe, tondũ nĩ wona ta rĩu nĩ ara for example nĩ amaraingĩrire nĩoige mũno na warĩ MCA tenda atwara kari gaka o nĩ atwara karĩa. Koguo anjĩria kũmũ encourage na kũmuonia atĩ no akinye ngathĩ ĩngĩ. Ũndũ wa kerĩ rĩ, he kĩndũ gĩtagwo andũ arĩa mũndũ aceraga nao. Na menya ũko hĩndĩ ciothe ũracera na andũ mareciria ũndũ ũmwe, kaũndũ level ĩmwe ũgũtũra hau level ĩmwe. Koguo nĩ wega atĩrĩrĩ, ona rĩmwe no ũrehe arata, for example no korwo nĩ couple marĩ mbere hanini, mũndũ ũcio nĩ ekũhota gũtuĩka challenge to another level. Na ũndũ wa mũico rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũturia maru. Kũhoera mũthuri ũyũ mwathani mũhingũre maitho one no ahote gwĩka maũndũ manene gũkĩra maya. But the key ni kwanjĩria ku appreciate. Na wacoka appreciate mwĩre we no kinye niĩ no nyonaga no ona no wake nyũmba ya mahiga. Kengũre mũndũ ũcio gũkĩra ũkũrigwo nĩ atĩa ũrekire. Tondũ ti mũndũ mũru ũcio. Alafu bwana gatonye ona kuongerera hau rĩ, oguo pastor igari mũndũ gwaka nyũmba ya thuti thikũ icio rĩ, nĩ thuti nĩ mabati thĩ na igũrũ. Na ũkaigua nĩ marotu rĩ, nĩ mũndũ warĩ na maono manene makwĩrĩire ha, maono make makwĩrĩire ha, tondũ hĩndĩ ĩyo nyũmba cia thuti ciarĩ goro mũno, makwĩrĩire ha. Ona rĩu ĩyo no ĩhakwo rangi hatikĩrĩ na ũndũ mũnene. However niĩ ona ingĩ-challenge mũtumia ũyũ, ndĩmũre niĩ angĩmũheaga maono rĩ, ingĩmũria ũguo exactly pastor iga, njoke niĩ mwenyewe njũkĩre nyanjie gwetha wĩra ona wokĩra mũthenya ũmwe uge atĩrĩrĩ na wĩtĩkie niĩ nĩ ngwendete rĩ, ta makane ndetia mahiga ta thiũgĩre moneke nĩ maku, thiũgĩhe mahiga, thiũgĩhe mũthingi, mwanjie kamũthingi. Mũtumia rĩ nĩ mũteithia, twetirwo ateithia nĩguo tũgateithia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kinya handũ hake ha mũico. Na tondũ nĩ akinyĩte handũ akana tarĩ gũ stagnate nĩ ta akwamĩte rĩ, mũteithia no akũmũruta hau akwamĩte akamũkinyia harĩa Ngai amũbangĩire. Okay, heke tũthiĩ nĩ understand frustrations ya mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wonaga potential ya mũndũ
no mundu e comfort zone so na njira nguhige kiuria kiria roria ni ungithombo thati ya mundu nigetho ime comfort zone akinyanirie kiria Ngai amumbite to Ngai he kindu amumbite nigetha akinyanire he mundu njui na ni mutangathi muru muno mugambo ni ndidego mugambo tocio no ndendaga natural no na migambo ria andu matira magera gia gutangatha the best I've had ndendaga ukora riri sawa ukora riri ndendaga na ona ndare wira ungi na wahota kora riri no menya he riri nona andu maria nini he ciugo mundu angirwo especially ni muciari kana mundu wina a place of authority agetikia ciugo icio tariu ahota kwirwo atiriri no kwanirwo thauti yakwa ni njuru muno na mundu ria wari mwamwirire ri ni mundu wari na gikiro ahete gitio no mundu ucio no gitira mukimwira oyo ngiri unless ahingurwo kaundu kau na mahoya ni ndirikanaga murutwo mwari cukuru wainaga aina thauti njega muno no ungiamwire ni ina wega amwira ni ndi aiga thauti nyina atakiura riu muthenya mwe ni gutwikaire thi nake na arutwo angi muri atiriri thina waku koragwo wiha akija ni baba njirire thauti yakwa ni ta yakiura koguo na mwatira mukinjira guku ni njitikitie baba muno anything koguo aciari ni macangagira muno guthukia vision ya mwana na no hata ukora muruto ucio no ko ni gwekirwo sure actually yo ni insight njega na aciari haha tiga igwitaga ciana cianyu na kana ni urakarite ona ciugo gwita mwana ciugo tondu ciugo mundu igito kaba gwikua kui mwiri no ciugo ikuragaga every day every day na citiriganagira yes koguo uguo twiga thii na bina kumu encourage niguo pastors makwira umutindike na wendo kamutindike ru ningi na hostility ori ningi wa taru ningi acoke ru thini muno makiria ru ona ru ona nyumba ya mabati oroiga ru ni agake ngiona geraka ya ndoro okay nikio tukoro na taramu aitu nigetha magatwira maundu ta macio thank you so much no do kona ithu mitambo-ini ya Kameme FM ndenda gukunegia namba ya betika ni ndo mutaratara wa BNC ni ndakura timu cia macinani ni irateithikira guku ikaheo kiria irabatara nigetha itikahuke na beno ni 0729 290 0729 gwokane kuria kwa Optiven aya mena mugodo yo mareta the Great Oasis Gardens kode muno na nyuki project ya kwi muno na nyuki township guku ni kundu kwina mugodo munene ona ogenda kamakiria maithano ni ukuona na nyuki ni kundu kwega ni kundu gukoragwo na ugaciri wa maundu maingi nginya maundu ma biashara muone nderio ciringi milioni 2 na nuthu no ngikienda kia no kienderio na kia ni 349 o rigi na beno ya Optiven ni 0790300300 thai cioguo ni thaitha twigatigaria ndagika 8 Mathao kimenyithio ni Safaricom Bonga Points. Riu no wike shopping makiria, urihe bills makiria utekuhinyiririka. Redeem points makiria kugerera My Safaricom app kana uhure *126# o riu ukenere 50% makiria Bonga Points ciaku. Safaricom, tuko pamoja maishani, 2 in 1. Muthe kife niki watema mitaro menene ona ni hindi ya mahanda kare kirenda kuhanda goko ndenda kuhanda abaina mifuwe tonde ngada handire bembe sigyo ni disappoint thina waku ni kuhanda bembe uguo handa Tosheka MH401 hybrid ino ni bembe kuraga na ihenya gatagati ga thiku 90 na thiku 100 ikuragwo itayari ni tiragia kundu kuingi ona kuria kwi buranini wi kuhanda Tosheka MH401 ugethaga ngunia 35 harĩ ĩka Tosheka MH401 ni njega muno na bembe cia mutu o hamwe na mikohoro ndukahande bembe o yothe handa Tosheka MH401 hybrid kuma Agriscope Africa Limited. Tosheka MH401 hybrid seeds, Africa's best. Ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni fegi ya NCBA na hamwe na mage matereva thabari daya manoiga matirathorimo murimo wa Ebola magikirania bururi wa Uganda na kama kiarigitani gutugeria kwamurwo kwa minister wa ugima wa mwiri maciona mage ni thutha ndagika 6 ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mage maingi wareherwo ni fegi ya NCBA riu mena honge njeru Naivasha town haria Dekasa building Moi Avenue
Rĩrĩa ũrenda asset financing, cera bengi ya NCBA kana wĩingĩre rũrenda-inĩ ncbagroup.com. Apply, ũheo rũni rwa ngari ya biacara kana yaku personal. NCBA nĩ manyitanĩire na kambuni ta Isuzu na Toyota Kenya nĩguo gũteithia macukuru kũgũra mbathi na makaheo mweke wa kũrĩhana nginyagia na mĩaka 6. NCBA, go for it. Aya na baya option 0790300300 ndakwira mena mugura kure muno na nyuki kure mareta the Great Oasis Gardens na ne mugodo hutete varavarere ya na nyuki kuthieru muruti 0790300300 tugacokereria ciuria-inĩ iria twina cio pastors Geithikai he mundu rume tukoretwo ndugu na aroigaga no tuhikanie twambie guikarania nie ndiramwira atiri uhikiti undu munini ahe time kuma hinde yo mundu uyu kunumirira nginya wira-ini na ati ni guthaitha na kuhurira nginya aratakwa ahurire atakwa tata no thimu ati manjaririe na thimu kuhurira nginya utuko gatagati amakirie Sunday ahorete thimu kuga ndamuregane kwiyuraga na akiambia kuri na thimu-ini ngimwira ndageke undu wothe ne tukaria kiroko o kumu manage akinjira ndi haha jana ni hongorara hindi yo ni thenya cia utuko ni nguona uyu tari andu aria mangegera ngero ucio ni ugwati ucio he undu Ngai agakuguririe na no agakuga weterere tondu wa mumenya undu taramui ni andu obsessive mundu akuona agatuika obsessive nawe yani nita ingiuga ate nita kugurukio niwe gwiciria kiu nikio gikuyu kiria hihi kingigeria ku interpret na mundu to ni mwega na ni risky ni mwega to ne gukio ne gaikwenda no ningi uyu wa gukuma thutha ona mwahikania ndegucenjia ona ngikate ndegucenjia na maundu mu ni ekuyuraga ikoragwo threat ya maheni ndekuyuraga gwiga ne gukoma hakunja kiuria ni hikana no amuhingurire oguo nake abatara mundu akagia na kindu gitagwo tough love wendo mumu na wendo muritu ukamura riu niiri ona ndona tutihotana ni undu wa mitugo iyo ni ndona ona no Ngai watuma njetere nyoni u tafadhali itikie na witikire tutikuhikania ayako ni twita mutikuhikania no kono akiona ni mugukihikania ri no ego kimwire however ona mukihikanagia reke maundu mambe mavacirirwo koguo clear advice ira turahe muiritu uyu neriko mundu uyu ni mundu kaigana behavior cio twaigua ni mundu togiuga mwega kana hena reda go smoking gun no ne hira ita go smoking gun tondu ino ri ni itagwo obsessive love disorder on disorder it's a disorder okay tondu mundu uyu ri ona atagikara na mundu ucio oko ni muthuito akona digikara muturire tera muthuri na mutumia uyu koguo ri actually it's a disorder na igiwate ona uria agiteithika ri of course mundu ni enda kindu support system tondu uguo raiga yes no age gwika undu kana no eke an extreme ona no eherie tondu ni arona no ingihota guikara nake ni ngiuga atiriri angikorwo mwina sako tondu no ko mwatuganire kanitha-ini kana kundu okuria mwatuganire ri ucarie andu mangihota kwaria na mundu toyo tondu mundu ni hinya muno kumuseparate na no ukorage hindi ciothe aragwetera kurumira kuri uthi na no me ndungi muingata na guku thita America kuri uthia o report maybe for little kero mundu ni aheo kiria ni aheo warning restraining order koguo ni wega umenya atiriri ti mundu wa kuhikira at the same time agikorwo he andu aratake uwi mere mamwaririe niguo mahote kumuhe support system ya ndageke kiundu gitari kiega koguo na ti wendo yani na njira nguhi ni disorder it's a disorder I mean no wajagia na wendo uturigagwo ni wendo ni gaiking okay ukamboko na mundu ni mundu ndaituka na disorder tena mundu wothe mwatungana thoko ni mundu ehokeire ngoro hihe handu anagere munyinyi disorder no hihe mundu anendaga trust akehera andu akaingi itha mako magereire ga separation kena guo kana hihi mwana gutigwo itha ni muciari na kuhuruka gikuo kana divorce koguo makona kindu gitwo fear of departure ru mundu uyu ri ni kaundu ona guvatara guteithio
Eno ne topic very important. Todo no witheme ki undu kingioka gukurera thina thutha-ini. Na no wega andu ndira marera na iri twendanite no tuhikanie wambie kurora kana mundu uyu ni wendo ningihana tari utoi. I think so. Thank you pastors no do Mataaro macio rekei tutithie tugicoka tuthomerwo mohoro ma thaa ithatu na mohoro ma thaa ithatu marika no tuguthie na mbere na pastors na kio kira ndanyita haha ni ati wendo uyu wonaga muigi ati anga ni nguyuraga no koti wendo mundu ucio nenda guteithio mundu ucio no kona wa Kanyugi sawa tuguka